Tuko na mama wetu, shangazi wetu, mama wa heshima, mjumbe wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara. Muruka mjambo. Bwana asifiwe. Mokire gotonga Rigathi. Nimo mwendete. Aigatirwo ni abunge Agikuyu. Abunge a rũrĩrĩ rwa Kĩrĩma nĩo merirwo nĩ Ruto mambe Masaini kũmũingata, na nĩkĩo ona ciana ingĩũragwo ndũngĩigua mũndũ rũmĩrĩire Kasongo akiuga ciana nĩcioragirwo. Njaruo ikiuga Agĩkũyũ nĩ mambe Masaini, Kalenjin makiuga Agĩkũyũ nĩ mambe Masaini. Kwoguo Rigathi endirio nĩ rũrĩrĩ rwitũ atongoria arĩa twathurire. Acio nĩo matwendirie hĩndĩ ya Moi, na nĩguo atũhinyĩrĩirie. Ndoragire ciana, aciheaga iria. Mũraririkana iria rĩa Nyayo? Ũyũ araugire mũragwo atĩ nĩgetha tũharagane na tũthire. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Ithuĩ tugĩte tũrathiĩ na Rigathi nginya Ikulu, githĩ tiguo? Nĩ mwetĩkĩra ũguo inyuothe? Ona ithuĩ tũrũgamĩte hau Rift Valley, ona gwathi atĩa ithuĩ tugĩte twĩ thutha wa Rigathi. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asante. Niko na gĩtungati yetu kutoka Kiambu, Senator Karungo wa Moroka nĩ inyuĩ nĩerekei ndĩmwĩre nĩndakena nĩ gũkinya Mũrang'a, na nyambe ndĩmũrie kĩũria. Nĩndĩronire mũrarĩ State House na mũraikio Kamkumi, nĩ mũgathura Ruto hihi? Ngai mũrarĩirie ũguo? Koguo netane rĩngĩ mũrĩe na mũtikamũthura? Kono rĩrĩa ndarĩ Kameme mohoro mangĩ kũhanaga atĩrĩ hwaĩ-inĩ. Tũthome ũrĩa twathomaga. Nĩ mohoro kuma Mũruka, ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Andũ a Mũrang'a nĩ maugĩte ona thutha wa kũrĩa gakũmi ka Ruto 2027 no makamũikia nja. Oho nĩ maugĩte metwo rĩngĩ nĩguo marĩe no makamũikia nja. Kahinda-inĩ oro kau nĩ merire gĩtungati nĩ makĩrathimĩra gĩtĩ gĩa president na athiũrũrũke bũrũri-inĩ agĩethaga kura. Ithe mohoro mau ti mega? Harambee! Harambee! Sisi tunataka tuongee kwa Kiswahili ndio Kasongo akiwa mahali huko asikie, si ndio? Anasikianga Rigiji yako mahali, anakimbia State House, anaitisha mahindi, anaangalia TV. Sasa sababu naona ile TV anaiona, ile ndio inatuma kwa TV. Ile tunataka tumwambie one term. Wewe Kasongo ni one term. Wewe ni one term. Hata utuangalie namna gani unaenda nyumbani. Na hapa Mlima Kenya tumekubaliana wote, our presidential candidate sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Huyo ndio mwanaume mwenye anakutoa wewe. Si mambo ndio hayo? Sababu ukiangalia nani gari zake zinapigwa na mawe ni Rigathi, si ndio? Nani alikimbishwa kule Nyeri kule Lemuru na wakora ni Rigathi. Nani alipigwa akitoka airport ni Rigathi. Hao wengine hawapigwi. Hiyo ni kuoneshana mwanaume ndo huyu. Wanaogopa Rigiji. Si mambo ndio hayo? Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya. Ndĩna gĩtungati kĩngĩ kuma Nyandarua, Senator Methu. Mũruka oye. Mũrang'a nĩ inyuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũkũndekera thauti yakwa ti njega. Ndaire mũgithi niĩ nyinĩte mũgithi ũtukũ wothe. Ndĩmwĩre ũrĩa tũrainaga atĩ Kasongo nĩ nyamu nĩ kwaria aragia
Muranga oye. Na ndakonderwo ati haria mwe aguku Muranga murathiete kure State House na murathecoga kumi. Haria mathiete na mathecoga kumi. Rekai ndimwire mwetwo ringi muroke tene thaa imwe na mwetwo na muthenya ucio ungi muroke thaa imwe na rekai ndimurie atiriri mundu ucio ni ithu twamuthurire ka ti ithu twamuthurire ni ithu twamuthurire ka ti ithui tukimuthura ri ni atunete kindu ni kindu atunete angituthecaga kumitha ici ri no twithwe ithe ti cia hindi twamuthurite hindi wengi ona ni kumukombithia twamukombithie kura niguo kana tiguo leo tukiria thaa ici ri no twithwe. Na mimi nataka kusema hivi, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe, hii watu ya Mount Kenya hawa, hii watu ya hapa Muruka, hii watu ya hapa Muranga, hii watu ambao unaita Wakabira, siku ile ulitaka watu ya kusimama na wewe, watu ya hapa Muranga, watu ya hapa Muruka, watu ya hapa Mount Kenya walisimama na wewe. Niguo kana tiguo? Wakati ulitaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe William Ruto, wewe, watu walisimama na wewe ni watu wa Muranga, watu wa Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Sisi kama tuko na nguvu ya kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu umetuita mkabila, hata na sisi tuko na nguvu ya kukufanya wewe ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Kama tulipigia wewe kura, sasa tumefikiria na tumepanga. Kwa hiyo kura ambayo tulikupigia wewe, umetuita wa kabila, ni sawa sawa. Hiyo kura yote ambayo tulikupigia wewe, yote tunapatia mheshimiwa Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo? Sisi watu ya Muranga, watu ya Mount Kenya tumeamua kura yetu inatosha. Kwanza tupigie mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na wewe mheshimiwa Rigathi Gachagua, kura ya Mount Kenya hii yote tutaashua wewe, tutapatia wewe. Enda mahali ingine, tafuta ya huko Ukambani, tafuta ya huko Western, tafuta mahali ingine. Nimuguthura Rigathi Gachagua. Mtachagua rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha watu niona watu wanasema Rigiji. Asanteni sana, mwathani amurathime. Niko na deputy party leader wetu Senator Cleophas Malala. Watu wangu oye, sisi tumetoka kule mkoa wa Magharibi, kule Kakamega, na watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, watu wa Kisumu wanasema kwamba huyu William Ruto paka atoke kwa kiti. Nyinyi hapa mnasemaje? Aende? Na wanasema mkitaka kutoa William Ruto paka mtafute mwanaume, paka mtafute mtu ambaye ako na courage, mtu ambaye ako na akili. Na sisi watu wa mkoa wa Magharibi, sisi tumepima hawa watu, tumeona huyu Rigiji anatosha. Anatosha ama atoshi? Sisi tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Rigathi Gachagua aondoe William Ruto katika kiti.